no getikira guka no ndu wa hi mundu andira gwetarito raku nigetha wi gwetarito ryaku wega nigetha ndu makumenye ani wa mbere njuge nigenete ni tondu wa kunyitwo geni kundu guku station no twendete muno itagwo Luso wa Mbui wa Waweru na ndi muhonoku amen ndungataga kanitha-ini wa PCA kwa ihinda riri ndi kuria King'ong'o parish iria thiini wa Nyeri Presbytery no gukiuma nyumite mwena wa Rongai akuria Kajiado County ono na haha riu ego kuti haraihu no ri na ku Nyeri ni haraihu no gugitagwo na ku diaspora ni kiraiha ni ndo wa jam ina iro kuti haraihu no ri na ku ni haraihu riu kanitha yanyu ku wiko King'ong'o iko King'ong'o iharia actually opposite prison ino ikikaine muno ya King'ong'o tiharia barabara-ini iria menjane ino ya Muiga guthia Hururu ino ya guthie Kiganjo police mwena wa Shaka ni tana thutha koguo twi hau gitagati-ini kiu na twina makanitha matandatu ni mamariku tatu gwetere hihi twina kanitha witagwo Imani niguo headquarter wi haria kwi Good Shepherd Academy twina Kirimara wi hakuhi Mount Kenya Academy na no turithagio na kou twina kanitha wa Kirathimo twina kanitha wa Karima twina kanitha wa Muringato na twina kanitha wa Kimathi uria utungatagira muno mbeu njithi iria thomaga kuria Dedan Kimathi University ni ndakinyita mutukenete muno ni ndu wa gwitikira guka tiga gukorwo ri mutungatiri ri ni wira uriku ngirutaga uria ungiuga atiriri umaga nja wa uria wikaga no kwenda guteithia ruriri kana guteithia community areke njuge wa mbere ndi full time koguo ndi muhunjia niguo ndutaga no rio ngijekaga ukoragwo uri wa ekuongerera value thiini wa uhoro ucio koguo ni ndutanaga rimwe ndi mwarimu ko ni thomithagia kirikaniro kiria kieru na Greek imwe ni thomithia imwe ni gwitwo ndi part time kuria Presbyterian University Greek kinini wathomeire kana no kumenya uheritira giguku no gwikate guthoma cukuru theology to no amenya kirikaniro kiria kieru ri kiandikitwo na kiruga kiu na ukabere giothe kirikaniro kiandikitwo na rugeo ngithoma ruke Greek na gwenye na gikirito njigwa gutikiro kirito ta mwandiko hede na Greek na kingi nikio gitagwo uguo no riu ni tukionetio ugithoma na ni gituteithagia guthie thutha wa maandiko na kumenya harauga atia na njira ndike koguo ni ndutanaga rimwe kuria St Paul's University na no kundathomeire na rimwe Presbyterian University ito ya kanitha wa PCA ya kuria Kikuyu kanitha ya mutaratara ipio riu utajira atiriri niki gikudrivaga niki gitumaga gukwenda gukira o rucini reke njuge na no ndaririo na mwandiko nyandikite email-ini yakwa haria kienda signature yakwa njugaga I aspire to inspire before I expire ni gwenda gucangira hari kugarura miturire ya andu ihinda riria Ngai ahete na korwo ona mundu umwe tu no agarurire muonere wa maundu na one kuringana na uria Ngai amuonaga korwo ndahe mundu hope kirigiriro that small contribution tondu ni njugaga ati no nemo ni kugarura thi yothe no ngarure thi yakwa na thi yakwa haria ndi koguo ni nikio gituma njukire o muthenya na horo cio ni uhaga gikeno na kuiganira muno challenge ya mundu gukorwo mutungatiria mutumia ni tairiko reke tuge riu tigane ta ihinda riri kora kioneka tari undu wa kawaida ri reke tuge miaka iho ore tugikunurwo ri tari uria wanjiririe kanitha gitu wa PC hatiari hahuthu witagwo Reverend Dr. Nyambura wa Njoroge ni tumutiyite muno ni maitu witu arutaga kuria Geneva riu maundu matirari mahuthu hau kabere ona tiatiri guna no mahuthu tondu gwi kundu kumwe matire mona mutungatiri a lady riu ni marigagwo hathiaga ate handu hau hathiaga ate na utumia na maundu maria magitwaranaga na maundu ta macio uria ungi ni ati riu expectation cia society cikiri o iguru tondu riu gikoragwo igirwo ndurumeni koguo no kwihoka Ngai muchunguzagwo muno ni ukorwo ukirorwo makiria hi mayangi koguo ukoraga mutumia ni araruta wira na hinya muno makiri ta maita meri we nigetha prove ati no ahote nigetha na to gwi prove ri ni expectation iria ciho koguo gekora ni uraruta na kio na hihi muno
tondu koro hihi ni obvious ukirihi mutongoria ni undu uri ukiumbitwo riu undu tocio thengio muno ni gutikira nginya gukiaraniria na ithui ni muri tatungatiri murareherwo mathina maingi muno maria maroka kuma kuri andu society ni mathina mariku murona society namo na nyambe koja nyambe goindaji hanini nyambe guhuthire wewe wita muhiano hena mutetitha icio iketio thiini gwitwo babo ino ni mwanake munini tukimita mwanake mutoni ria kirikiri university ukona miari iria mararia andu aya nini niko tutere ikinya gucirio haria gitina-ini kia maundu hau niho tutereire ikinya na gitina kia maundu ni kwimenya identity ni sabicukite ni ndio igatuka ni ndio ndugamagirira ki values na hau niho ndeto eri na riu tondu value system ino na ndio icipagwo ni kuria turi na aria twi nao tondu kana gagiciaro ri tukaga gokaga ni time te ni taga page tari kindu igakianjia kwandikwo ni aciari mureri wako mwarimu cukuru mutungatiri society musiasa no arandika koguo twi product cia community na nikio thina wa philosophy ya Africa tugaga I am because we are deho tondu twiho kana ndio ni undu waria twina ni undu waria twinao koguo tutikaraga twi mundu ati Taka Island koguo ni turashipwo koguo hena gathina keho haria gitina-ini githima-ini hena gathina ikoria turoka tukurite ni muramaka muri tatungatiri twina kieha kingi muno na tukona tukiri na wira munene muno tondu andu aria maratukora makiumite micii na riu muti ugikurakura ri ucoka guka kurunga wi mukurakuru ri riu to ukiunikire koguo hena gathina na no turakigeria na tondu ndauga ndiho ni tondu waria tukoragwo nao ri no ginya twanjie kunyita itemi o andu haria mari media inyue mwina itemi nene muno kanitha thirikari macukuru makanitha mithigiti kuguothe na nigetha tumbanire nigetha tuthondeke ruriri ruria tungienda gukorwo tugitanio naruo ni rona ta kanitha remetwo ni kunyita itemi riayo asa kanitha ndiremetwo kanitha iturite geretie na kanitha no irageria haria ngihota no tondu ndiraiga ri andu aria mokaga kuri nie percentage ya time iria ngoragwo na mahinda maria njikaraga nao ri ni manini muno tugaga mahinda maria maingi eta 97% andu makorwo me in the marketplace no na gukunja 3% hi ya ihinda riao ri nirio ndi nao ngimashape ta kanitha koguo no nginya tunyitanire ithuothe kanitha ndifirite kanitha ni irageria no hihi kwina honge ingi cia na kuguo ciagirwo korwo na cikinyita itemi wega na muno kuma na haria gitina-ini family tatucokia haria gitina-ini tondu nigetha turorera tungata guthondeka miturire itu na twagirire tondu ndecira kuri ona mwihoko ona tukinyite hau tukinyite ri ona hau bururi kinyite kahana tugayukanite ri orugo ha tukinyite bururi tugatuka turerora ithuĩ tukiroraga andu aria angi tutirona ithuĩ turiega gukira andu aria angi kana andu aria angi marona niega gutukira uhoro ucio wa kugayukana urabona atia na tungicoka twacoka haria gitina-ini utwanjiririe riu hau twagiririe gukorwo haria twatereire nigetha tugicoka hau ino njuge wa mbere kwina mwihoko tikuru muno asa ti uguo ningi muno tondu na rimwe ndikiuga hihi rimwe ni tukiongagirira cumbi muno uhoro kona ta uyu muru makiria gukira uria gukiri no kuo ti kwega muno no tikuru twina kirigiriro wa mbere njuge ni haria nyonaga hope thiini wa bururi witu turi etigiri Ngai bururi wa Kenya andu mahoera fiu turi ahoi no na tungithingatwo biu tuigue tar twatindikiririo ri ni turagera ndi twire uriro ritu na ni Ngai na nikio onaga ona thiini wa statistics itu ri ta 80 kwa 100 ri tugaga turi akristo na wale angi nao hau andu aria mangiuga hihi etikia matire na Ngai thiini wao ni anini muno na riu hau angikorwo turi etikia uguo ri toko ne tuthia makanitha na aria angi mathia mithikiti na kuria kungiri twina riuriro twina foundation twina muthingi haria twagirwo gukorwo tukiurira riu ngeri horo wa ukabira ucio rari horo wa guo ri
he research ngoretwo ngikana no ndireka na iranyonia thiini wa kirikaniro ri gukorwo andu mari tofauti ri ti undu mugeni na ti hindi wanjia ungirora mundu tofauti ri ari ona horo ucio tondu kwagia na mugayukano aya metikira mwathani na matirari ayahudi makero no nginya mwikio na nona na nigetha mutukia gwitikirika Paulo nake ni muyahudi ogwo we ekuo ni rurire ruria ruo rwa hindi iyo na agakiuga na ni kuigua kirekaniro yakiuga akoni githomo akiri muthomu akoro ni udini akiri naguo bio ni mufarisayo na maundu ta macio mothe no agacoka akanyumireria thiini wa Galatia 3 ugithoma kuma muhari wa 26 guthii gukinya 29 na hari andu moi muno haigaga thiini wa Kristo ri gutire na muyahudi kana muyunani mutumia kana muthuri mundu muohe kana mundu muohore koguo ndenda kuga hope itu thiini wa riri muno kiambiriria thiini wa witikio witu tondu no twage gukorwo twi kindu kimwe tuigananite makabira twinamo tumite kundu tofauti economically tondu haha muoho na muohoro ni economic slave or free ni economic difference gender difference cirioho na riu kabira ethnicity haha thiini wa muyahudi na muyunani aciothe hope itu thiini wa witikio witu na nikio Paulo aramera thiini wa Kristo twi ruriri rumwe ruthure ni ndĩreciria tũngĩanjĩrĩria hau ri no twanjie ku appreciate na gukenanira na kuona mawiko ma Ngai na ũmbi wake tondu there is beauty in diversity values ciathire ku tũtaririe values ni taki values ri twita bururi ni tuli values ni tuli wikia mahiga no le turikia mahiga para no turaruma na social media ni rimwe na ndira social media ngamaka uri andu mararanirie na casually na kwaga itio kwa ino aja ni rori rugano rwekitwo ni Monica Kagoni gukorwa TV niguo values niguo ati muyitu ni aguthia kedia kimwiri nigetha thukume na ndiraigua giconoka niguo values ciku kindu kiria gituma tuigwe turi andu kana kiria gitutuaga twi andu kiha niguo wa mbere ni kumenya ati tu product ya value system tondu value si maundu maria twikireire maundu maria matumaga tutue matua ma wega kana uru ni motureta values tuge mafomagwo kana mathondekagwo ni maundu ngurani na gwicira ho no turari uhoro wa ucoka gitinaini tuge njira imwe ni ati family ni shepaga value tondu he maundu maria mekireirwo tuge ta kwanyu he maundu maria mekireirwo ruriri-ini rwanyu na riu tondu ukuragira kuu ndukuraga wi handu kandori no nginya maundu macio magutue uri uri muthenya wa muthi koguo ni wega kurora na tutuike critical twirore atiriri maundu maria twikireire micii-ini itu ri kana maruriri-ini maitu ri ni mara add value haya ni gukire value ingi cia societal values tugeta Kenya tani wana tutikire na constitution itu na nitukire na ni chapter 6 ya integrity na maundu tamasio kwi maundu maria tura expecto ta Kenya tukorwo tugika yo no value kwi maundu maria tuitikanirie taru ndwagirwo gukua karatathi ka nylon ndiraingira thiini wa mitugo itu na maundu tamasio na tumenyere kwaga gwika uguo koguo nayo ni rashipo so what are we putting out thirikari ni atera tuteithie maundu tamasio so that is the societal hena value igi spiritual na religious na njuge ino niyo muno ino niyo muri uria munene no rio supportaga miri ino nginya ugatuma muti urugame spiritual no menya ni strong nikyo kuona rimwe kukage na fundamentalism guthii extreme guthii mirugama miroro yake ya miroro yake dini nginya gutuma mundu agere ngero oragi ari angi hau niho ngimenya dini na spiritual undu wa kiroho ni wingiraga mundu makiria gukira maundu maya mangi ugakiuga atiriri hau naho no tutete no tuterere raini ni kwaga kuiga Ngai haria agirirwo gukorwo tondu Ngai niwe gitina kia maundu mothe na niwe githima the moment twehoka mbia twehoka yundu na maundu hau ni twanjirie gute raini twora hari mumbi witu urio tumbaga na agatutua kiria turi kana agatutua
kindu kia bata koguo hau no hari values ciumaga ho spiritual na koguo na ithuĩ ta institution ri ya kanitha kana dini in general ri nitukorwo na ithuĩ twirore tutigakorwo hihi na ithuĩ no turaikia signal iria itari cio cia gutia andu tondu niguririkana tari mwaka wa 2007 2008 ri nitworotirwo muno ta kanitha ni tondu andu maiguire ta twa let down ni tondu haha andu magayukana ni tuonekire ta ithuĩ na ithuĩ tuoire mirugamo na riu riria bururi urakaya tondu thutha wa maundu mothe tucokaga kwi Ngai kwarema nimwe twageria kwarema turagira na guku riu andu magicoka kuranga makiona ona kuo riu ti kwega koguo na ithuĩ ri twina itemi nene value we are contributing on haya inayo horo wa identity identity nayo ri tukwatete kumenya kiria turi tukwatete kwimenya niguo riu ri kwimenya ri mundu wa mbere gucoko hario Ngai tondu turi muhiano tubitwo na muhianire wa Ngai tungiamba tumenye uguo ri ni tugutiga kwirigwo tondu mathina maria urona maingi ri ni makwirigwo ugakora andu mena irima ihoro thiini wao ngoro kuhuta ta rwimbo rweroi-ini two ni ndiarikana ni kwa ya gathaithi andu no gutuguka maratuguka ni undu wa ngoro kuhuta muthuri wetagwo Augustine ri wa kuria North Africa ni mu theologian witu twitigagira muno tondu akiri wa Africa ni akeo na ni ugire atiriri roho wa mundu turaga ucangacangaga nginya ukomenya Ngai. The soul of a man remains restless until it finds rest in God. Koguo ni wega kwamba kwimenya we wiu na wa mbere wiu thiini wa Ngai tumitaga vertical ucoke wimenye wiu thiini wa horizontal wikaro thiini wa society koguo no nginya tuikare na tu respect tuhe gitio values na maundu maria mekirirwo mawagiriru thiini wa community koguo ndenda kuga kwimenya ni u na uguo ona uguo mutharabo ko hana niguo uguo niguo tungituika complete tondu kwimenya u ni kuratucokania na uria we ari kihumo kia maundu mothe mega wikaro ni turamenya gwikara ni tutugaga atiriri tari kwina horo wa uhuru freedom igakenene hegane nyoka igwa ni rakira mihaka na tugaga atiriri freedom yakwa uhuru wakwa uthiraga gira haria uhuru waku uranjiriria koguo hatire kindu ta absolute freedom koguo ndikibatie gukuruma ate tondu ndina wiyathi wa kurumana kana kugoria tona ni ndina wiyathi wa kuheo gitio exactly koguo no nginya umenye hena mihaka iho na bitungimenya uguo nitwikarania wega na ndore tukarania wega riu haha no thina ni raini ino ngi maini niho ararehe thina na raini maini ri umenya ranjiriria nayo nginya ona family-ini tondu twanjagia kumenya wega na uru kumanagia na haria gutia Ngai kumanagia na haria gitida-ini na nikio ngirora nginya kirikaniro-ini Ayahudi cukuru yakoragwo ni mucii ungithoma ibuku ria gucokereria maathani ri ona ta kuma ithathatu ri rakwira aciari nio magirirwo gwika atia kuruta ciana mawega kana mauru na nikio meragwo mwandike watho haha mukue haha nigetha mutikae kuriganirwo koguo haria tumenyagira wega na uru na tukamenya Ngai tukamenya ona gutia andu haria niho kihumo na kinyambe guthomere ndumiri cigana na cia ndore marakwandikira namba itu ya SMS ni 22488 thini wa studio na Reverend Lucy Waweru he mundu ranjira ni arakena etagwo Victoria Kimondo ucio no korwo ni muwi secretary itu haya ndakena muno kwina madam ucio ni agenagia muno ni cigo ciake kwina parent meeting Nyeri primary na de muciari ku ndiria kuri Nyeri primary ni thiaga ni turutithanagia wira nao haya muriega njoroga na mutungatiri ni nguga ngima yumaga mutuine koguo ona ringi ciana uria ireka wata gukora ringi na aciari ao niguo mahana no twitikanie ati aciari itu nio maratuship ni no njitikie uguo ndirauga niho kihumo kia maundu no twanjagia gutaukwo ni mawega na mauru ndigukiragwo na ringi muciari ageragia kurunga mwana na yakura ndikire muhiti riu rena nikio twiragwo atiriri menyeria mwana njira iria yagirwo ni kugera kirikaniro no na akura ndakoimayo he andu hakinyaga ona wewe muira ukaririkana maundu weragwo
ni muciarire wari munini ici na muna twa kaka undu kari kandere tu na mami ukarikana o ni uru baba ni gite mami ni gite tata witu kogu horo cio ndukumaga mundu no ore na hetu miaka turehi andu makihingicikaga no ndukaima njira iyo angikorwo muthingi wari mwega haya geithia mutungatiri ucio muno ni ndimuwe muno ona ndi wa kanitha ucio wake ni aratwira wega muno njitagwo Mirĩmbũgua na Ikuru mutumia ngatha nona mutumia ngatha na maito wito haya njoge ngeithiria mutungatiri Lucy ni anyitirire kihiko giakwa riria ndiratete mwihoko nginya muturire-ini. God bless you so much. Njitagwo Pirete kuma kundutagwo Elbagon Nwamwana tutugapa vyo ndukuinge thengio kihiko kina cama ndimo nindehaga tugati tukaririo horo wa kihiko no kihiko kitagi waria na andu aria maroka nginya kanitha-ini yothe makenete no muthuri kana mutumia yake kanitha-ini makenete ni kuri akenu na ni kuri matari akenu matari akenu ni kwa ingi akajuga ari akenu ni ingi ithe ndiuga ni hari gwika ati gacumbi kongagiriro na maundu maria moru ri he hindi monekaga tari mo maingi hari mo maingi na tari mo mena hinya na koguo ni wega ni ureka wega na ni ugiturehe guku ni tondu mugambo witu rimwe no wage ukinyira tondu ithu tigithi guku gwa TB muithiwe koguo njuge kuri kiko ni kiraruta wira na ni kirawaka na tariu ni nyendete riria ndirahikithania gukiuria andu aria maikarite miaka mina marugame tugakianjiriria kuma ringi tuge 50 no wakora andu ni ingi na ni akenu na tondu ndi moe ni akenu muno koguo kina cama no kwina challenges ciku hau tutingiaga kuga kwina challenge kurigana na ndumiriri kuma miena na miena iri gitukoraga mawabici-ini ri ni ukuona kurikire na challenges na challenges cirakiuma ningi na kuria turi context itu hai hamu turajira atiriri ithi aciari twina over 40 nigi turathukirie ciana tondu turamonirie matiagiriro ni kwirwo ni mehia ati ni haki yao gwika undu wothe no tuwe unduire witu wa nginya turi ta Gikuyu. Aciari ingi mena miaka 40 mena ciana cina kinde 16 17 ici tirerika ucio ni aria matondu tubaba na tumamu ni tuo tu twa marika maya riu mena 17 me form 1 na university na tugeciria atiriri ati kwenda mwana ni kumuhe wiathi na kumutonia na wamwira uguo ti wega hihi ni urakimuthukia ngoro na rimwe ri ni gu substitute andu magacenjania ukorwo matekuoneka riu makahana ta marari haciana na kumekira maundu eta freedom kumahe wiathi mathie mikawa mathie magakene na nduramenya ni naku kurathio na ni tukire na makesi ma maundu marekika moru riria ciana ciiciki rugakwa ni gu substitute tondu aciari nao riu rikariri ri twina maundu ma kwenda kwiyaka muno na tukana ta turacindana kora andu miaka-ini ya 30s miaka-ini ino ya 40s ni hindi tuhikanite na maundu ugakora andu ni marathoma ringi aciari eri ni mekirathi maumaga utuku mariinuka na nduma tondu mathiaga githomo ringi thutha wa wira aya aria angi riu ni hindi guthie we have become very global so andu ni marathi muno twona tugatiganirio na rimwe tugi substitute ri riu tukamatonia ene getha haria gapu ngetha kuria tinda kwa ni kirugage kawega akorwo ni pocket ire mbeca ni cio thina akaneo no riu gutikumu tondu ni ndana ndire na yuthi muno ona hindi ndari guku Nairobi ino miaka ingi igana ona kuria Ravington United Church na department imwe ndari nayo ni ya yuthi ona St Andrews PCA department imwe ni ya yuthi ni gukora ciana igiuka gukwira riu ni akinyita mwico ni undu wa ni aranyua dawa kana ni reka maundu mangi tondu ni mehio ria mekaga matwara mundu thi ni kunina maninaga ona ta program yo turonaga hoi ni emptiness oria njugire ngoro ya mundu icangacangaga ni tondu wa kwaga kindu thiini wayo ni mutungi kwaga kuihura riu ciana ici ni ukuigwa igikwira atiriri ni ndanjiriirie kunyua tari itheru ngiciria hihi baba ni agupe attention ngianjiriria na ni tondu wa company ri ngikora ni nyingirire maundu na ndarika kuo
ndaremwo ni kuma kuona ciana nyingĩ rona igĩka maũndũ rĩmwe nĩ kũgerereria rĩmwe nĩ tondũ wa kwaga mataro rĩmwe nĩ arata na rĩmwe nĩ aciari koguo tarĩu mwanjĩraga niĩ nĩ kwenda tu tondũ baba ti muoneki ko busy rĩu niĩ nĩgetha attention yake rĩ ngĩanjia kũnyua ngĩthia ngogu arata makenyonia tondũ tũngĩ ngĩkĩanjĩrĩria ngĩkora nginya ndĩranjĩria ngananie rĩu niĩ ndĩ handũ horu rĩu ndĩ aroka gũcaria uteithio koguo hena horo ũcio wa kũrekererio nĩ aciari na gũtuĩka busy kũmatonia horo ũcio nĩ wa ma. Haya, nĩũragĩithio nĩ pastor mwenzako na ndĩmwĩre tũbatie kũrũgama tondũ Ngai ndendaga matigari na arĩ gĩtĩ-inĩ na ciana itwarwo kanitha tondũ hau nĩho tũhotagĩrwo nĩ ithĩramu kana kanitha ici ingĩ nĩitwaraga kana ndini ici ingĩ nĩitwaraga ciana ciao kanitha-inĩ mũno kana kũrĩa mahoyagĩra mũno nĩguo wakora ati kaithĩramu rĩ mwana watwaragwo kanitha kuma madrasa agatũra thia kanitha kana mũthigiti na akarũmĩrĩra dini yao wega no mũkristiano tũtiũtaga kũrũmĩrĩria ciana citũ kanitha-inĩ nĩguo nĩ tondũ nĩtũtaganĩirie mũno nĩtũbaba na tũmama rĩ nĩtũtaganĩirie mũno na tũkenda rĩrĩ gwĩka ciana citũ tũmaũndũ nĩ favors ĩna kũmathondeka atĩ kaba ndware mwana swimming handũ ha athiĩ hihi kanitha kwĩna vacation Bible school ĩngĩmũhanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na wega-inĩ wa Ngai kaba ndĩmũtware swimming kaba ndĩmũrĩhĩre mwarimũ ũngĩ wa kũmũthomithia nĩtwagĩire value hau nĩma hau hatirĩ na kũigĩrĩrwo. Haya ngeithia mũtungatĩri ũcio wĩtagwo Nathaniel Gĩkonyo nĩaratũtara wega mũno kũgerera ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ta mũria atĩrĩrĩ ciaca nĩekuona kaĩ irĩ roho mũru ũkoragwo thĩinĩ wacio wa rũmena tondũ maũndũ maya mangĩ mothe nĩtwendaine tiga thĩinĩ wa ciaca na thĩka twĩ hamwe mũno ũhoro wa ciaca reke njuge ona he atiko ndandĩkĩte handũ uga atĩrĩrĩ the pulpit is political koguo siasa ti njũru ni values citũ cithũkagia tũrongorora bũrũri ta wa America rĩ gũkorwo nĩ kũrekwo campaign gũkorwo nĩ kũrathuranwo gũtingĩgiria mũtũrĩre ũthiĩ na mbere gũtingĩtũma atĩ maũndũ marũgame nĩ tondũ andũ acio mena values ciao na makĩria values cia bũrũri wao nĩ maciĩkĩrĩire mũno na matingĩenda ũndũ ũngĩthũkia ona bũrũri wao koguo mamovaga on politics ithurano na maũndũ ta macio rĩ nĩ ũndũ wa ũmwe wa mũtũrĩre ũrĩkagia biacara yo no gathiĩ na mbere na wĩra ũngĩ ndauga atĩrĩrĩ ndauga ona pulpit yakwa nĩ political na ndĩrauga nĩ tondũ politics ũngĩmĩdefine wega rĩ politics nĩ ũhoro wa kugayana indo na maũndũ it's about equality it's about distribution of resources na maũndũ ta macio kwa politics in itself ti njũru values citũ rĩ nĩ ciroka igacambicũra o harĩa no ho tumĩte tondũ tũragĩũka ũroka wĩ politics wĩ mũndũ mũgima babu ti mwana nĩ mũndũ mũgima ĩtondũ ndũngĩgĩthurwo kĩrĩ mwana nĩ mũndũ mũgima no rĩrĩ tumĩte nakũ tũgĩũka haha bũrũri-inĩ rĩ tumĩte na value system itũ rĩ ihana atĩa rĩu ararĩkirie university the other day what does that tell you kũrĩa arathomagĩra nĩguo no na rĩu maũndũ macio nĩmo watĩra kuma harĩa ũrĩa mũndũ akũrĩte agĩkorwo akũrĩte kũndũ ũtarorio ũgwĩka ũrĩa wothe ũkwenda rĩ rĩu ũkahomenya nĩ ũkũmũrĩka tondũ nĩ bũrũri mũgima tũrarĩrĩria ũhoro wa thĩ nĩguo haya mũndũ ũranjĩra etagwo Faith Mũnyũrũ kuma kũndũ etagwo Naikuru araiga thank you so much for your inspiration your youth programs nurtured me spiritually Shonera kura youth program ya haya Joyce Disho mũndũ ũgwĩtwo Disho aranjĩra kwa nĩ Rũngai araiga mwathoma nake Joyce Disho Joyce Disho your family ya Disho thomeire Rũngai ogata Rũngai primary na Keo secondary ya mixed koguo kabisa mrega njoro kiumo kĩa maũndũ mothe mega na magĩrĩru nĩ Ngai andũ moranwo nake niho waganu wambagĩrĩria nĩguo haya thengio mũno nĩ tũgĩthiĩ na mbere haya mũndũ ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ salimia mtu wa Mungu sana na umwambie amenibariki sana na mashauri yake jitagwa Apostle Mutebeide Naikuru wega haya geithĩkai geithia mũtungatĩri no mwĩre ongata Rũngai Bagathi na Baraka Parish ũrĩtũcerera nĩ parish ya mũciĩ ici ongata Rũngai Bagathi thengio haya ũhoro wa nyu geithia mũtunjia mũno no mũrie ũhoro wa gũtĩa aciari mũno nyina wa mũndũ onelise kuma Rũngai
nikuo uhoro wa mundu gutia nginya aciari ake ona thindi twagimara tugatia aciari na tugaga ati riathani riu nirio ria mbere rina kirigiriro twenda gutura matuko maingi tutie aciari tu is one of the commandments ina kiraniro tutie aciari tu no nyende kuga ti wega uria turakinya handu tukana tukuriganiro nginya na kuria tumite na kuria aciari maturutite hau noho no turaruta kirumi hau na no manya Ngai arauga marakara make akinyageria jiarwa nginya rwa kana yurakiona riu ukiaga gutia muciari twana twaku ciana ciao ukwaya gukorwo na mathina maria turona na ciana citu no ithu tuma heheire kana hiya ciari tware marari kabere Nitago Mr. Kahemo kuma Kimathi araiga we role model wake haya good morning githiji values stire kuofio na gutire mundu utaramenya agika uru kana akihitia no hari akiambiriria muthingi wa kurera no wagire gwikirirwo ni undu wa poor parenting poor leadership lack of focus lack of spiritual quality spiritual feeding na gutukania undire witu na wa ruraya kana wa nyakeru western culture institution na cikirekereria muno discipline nao aciari makiinterfere na institutions uyu ni murigo wa itu ithuothe gitao Catherine Mutundu nino nyende kuga koza hau agweta gutukania mitugo ege ya guka na itu adoito nini remwe ne mareciria ati gukovia style cia na ruraya ino na nguire mekiraga riu ukarigo kana ni material cirani ni kurike tana rika ino ni urona mundu ni arageria kumithondeka ukarigo koguo thamiri no iroka thamiri iri ho tondu rake migucia yake ndureke ya bate biu akoragwo niguo gutuite riu ri gutukania kuu ni kuratu thina no nyende kwacwira andu anini areme maratuona ati muthongo ndage gutia ati tondu wa kumukofia na tondu ri muthiangu mabururi macio ri nie ni njui ona mandi mayaga maundu maitu merirageria maundu maitu ni wega guikara uria tuhana tondu nduire witu na mitugo itu yari miega tondu ngimirora ndihitanitie na kirikaniro haya he mundu urakuthgeithia witagwo Professor JN Kore ni wa Harvard University ndageithika haya araiga no ende kumenya ngucia korerera ngucia atirorere nja wa bururi akorerera utatwirite we mutungatiri uriku wa kanitha uriku niguo njetago riso wa bwa weru ure njugire na ndutataga na kanitha wa PCA kuria King'ong'o Parish thiini wa Nyeri Presbytery tageithia magikuma kundu gitagwo Chwele PCA Church araiga atiriri ni muthiri wa kondathia ya kanitha no ni ndete maundu ma Ngai muno igikate nigetha athiage kanitha ni njiguaga na ndina ngihinyerereka ngoro ndona ari angi family cigithie kanitha mari hamwe igwenda kwe ngoro naigwa ni ndete maundu ma kanitha ma Ngai hakire undu Ngai areka thiini wake ndagakue ngoro no nake agituike o mutumia mwega amwathikire amwende reke muthuri ucio atuike wenewe Bible ira rathoma na horo cio ni uri muguciriria na ningiona no ngi challenge ni nyona kure gwitu athuri ni mararuta wira mwega muno na no nyende gu congratulate athuri ya King'ong'o Parish he undu mekaga ni magiranaga mici magaceranira tondu muthuri akiaririo ni ungi hari o kaundu magikiaria na mahingukanire ngoro kugona athuri na njama cia kanitha cia athuri ona cicikire na wira wa kuruta kugira wenzao micini ni mutumia ndakarage muthuri wake ai makanitha okaginya ndeko murugira tondu nathi kanitha uya hau riu ni kumute reke atuike kionereria reke atuike Jesu uria muthuri angiona he mundu wetagwo Francis of Assisi na ni saint wa kanitha wa Catholic ende mwendete muno ni tondu wa mission work na ndia tumete missionary ndimwe mathi makahunjie na kimera atiriri thii muhunjie na if necessary tell them about the gospel ugo netakuga atia muthi muikaranie na andu acio mone Ngai koguo kwaria ni secondary wana mutirambe kumera ni mukire gwikatia ukatuikaranie nawe tondu tukuone na tuone uria ureka tukaigana nini ngwenda kurumirira uguo rwikaga na taru ona kiugo a Kristo ri a Kristiano ri kihana gatari kia kunyururio kuria Antioch ni tondu meragwo mahana Kristo koguo mathaa maitå ma nä mathira kama mathaa nä mathira na nä kå ro tume nä kuma tå roima no tå kiumaga rä we nä thia kanitha
dia Sunday thaa cigana thaa ithano ukomera thaa cigana thaa mugwanja na thaa ithano na ndagika 10 ndũmagĩra SMS ngũthakĩra cia Kamaru ĩ Ngogoyo thengio mũno niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV gĩtagwo Kamau Akanya yana weekend njega na ti weekend na Kamau nĩ atũma ndukanĩro ya gweta Ngogoyo na tarĩ mũthenya wa gatano gĩa na mũthenya mwega tondũ nĩ mũthenya wa rũciũ Kamau ndenda thia kanitha ndokwa Ngogoyo no ni no ndĩmĩrathia kanitha ya mbere nĩ gũkorwo na nĩ tha cikagwo mbere kuona mbere ya kanitha agacoka gagĩũka gwĩka Ngogoyo no ndĩmwĩte Kĩng'ong'o